Nĩ mihang'o ĩrĩa yatira itũũra-inĩ rĩa Maragi Mũkũyũ kaunti-ini ya Murang'a. Borithi magitongoria mihang'o ya gwetha na mwiri wa Christine Ruguru uria woragirwo mwaka-ini wa 2016 na kuria mwiri wake utaigana kuoneka thutha wa gukunyirwo ni muingi kwaya gukorwo kwina mwiri uthikitwo irima-ini riria riahuthikaga ta kioro. Kuratwika Christine Ruguru wa miaka 25 oragirwo ni muthuriwe Samuel Thogoto Mwangi uria uikaine na ritwa ringi Julius Macharia Mwangi mathaa manini thutha wao kuuma mucemanio-ini na cibu makienda ndigano amu kihiko kiao ni kiagumirwo ni ngurutano cia ihinda kwa ihinda. Mihang'o ĩyo ndĩnarũgamĩra irima-inĩ rĩrĩ amu thutha wa kwenja vuti ikumi cia kioro kiu na kwaga kuona matigari ma mwĩrĩ marora ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo ũcio. Ũndũ wa mbere arĩ kũruta gĩtanda kĩrĩa kĩngiuma mũhĩnga harĩ wenji ũrĩa ũgũtabanagio. Mũingĩ naguo kĩũngana na namba nene kwĩyonera kĩũndũ kĩrĩa kĩmarokeire itũũra-inĩ na kenda Marisu Wanjirũ ũrĩa nĩ nyina wa mũtigairĩ akĩũria na arĩ kuona matigari ma mwariwe mamwe thabarĩ ya mũthieri na gĩtĩo. Rĩu kĩhoto gĩakwa ndĩgwo ta kĩari Ngai higa no nĩ ngũria Ngai he kũmĩrĩria ogwo ahire kũmĩrĩria atĩ no akoneka ahana ũrĩa ahana kandi mwamũkire na njigare na ngoro ya ũrĩa agakorwo ahana. Nake cibu wa itũũra rĩu James Mũirũrĩ akiuga gũtirĩ mũndũ woĩ mĩthiĩre ya Samuel Thogoto ũrĩa wahikirie Christine mĩaka 2 thutha wa kũrĩkia kĩoho kĩa mĩaka 8 njĩra-inĩ ya kamĩtĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũndũ mwendia andũ. Arĩ na cira wathiaga na mbere na conclusion ya cira ũcio nĩ ate gwathire no kagũkũ nĩ ahanire te gũikara tarĩ tigira andũ anja ona mũndũ wanja nĩ kwĩyoraga. No oririe mũingĩ gũkunyĩra maabitha borithi ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mangĩkorwo magĩkwo Christine athikirwo nĩguo kũrehere nyũmba yake kĩhoto. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaraga gũkũ na nĩ inyuĩ muonaga maũndũ magĩkĩka no rĩu thirikari ĩgĩũka rĩ yũkaga kũringana na ũhoro ũrĩa ĩkĩte atĩa iheto ogwo mũndũ gĩkona information njega ĩgemaine na ũhoro ũyũ no atũrehere. Mihang'o ĩno tiyo ya mbere kaunti-ini ya Murang'a kuona mihang'o ta ĩyo nĩ yatabanirio itũũra-inĩ rĩa Kĩhoya mwena wa Kangĩma mĩaka 4 mĩthiru kũrĩa mwĩrĩ ũrĩa wethanagwo naguo taigana kuoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Kamau wa Mwangi.